Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga acokirie makinya na mũciĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa Nyanza kwa rita rĩa mbere ũmũthĩ kuma maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident manĩrĩrwo. Akĩaria mathaa manini tu thutha wa kũhĩtithio kwa gavana wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o, Odinga nĩaheire arũmĩrĩri ake mwĩhoko mũnene gũkũ akiuga matirĩ na nganja igoti rĩkarekereria itua rĩkamaikia mbere. Atongoria a Azimio mahandĩte cira igoti-inĩ rĩtũgĩru makĩregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident kũrĩa ndagĩtarĩ William Ruto wa kĩama kĩa UDA anĩrĩirwo ta mũhotani thutha wa kũmatha kura 7,776,141. Corrupted all the institutions of our country, including the electoral system that has also been corrupted by the same cartels. We must resist corruption at all levels. And I'm sure that if this happens, Kenya will be the winner generally. Mwena-inĩ gwake mũtirithia wa Odinga Martha Karua na ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhĩtithio kwa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩanĩrĩire matigũkua ngoro nginyagia igoti rĩheane itua rĩarĩo. I want to assure you that ours with the Honorable, Right Honorable Raila Amolo Odinga is history, is success and victory deferred, and it's still coming home. Majaji mũgwanja a igoti rĩtũgĩru matanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩao kĩa mbere gĩa gũthikĩrĩria cira ũyũ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte na gũcoka kũheana itua rĩao rĩa mũthia tarĩki 5 mweri tũrorete. I want to ask you to be confident as we are that justice is going to be done. Atongoria ya Azimio makoretwo makiuga marĩ na ũira mũiganu kũhagũrania ũhotani wa Ruto na kuonania kamĩtĩ ya IEBC nĩyathogire maumĩrĩra maya no mwena-inĩ wao IEBC momĩte na mũrũgamo atĩ gũtirĩ wara makũngirie na nĩmeharĩirie kuonania ũguo kũhĩtũkĩra wũira ũrĩa matwarĩte igoti-inĩ rĩrĩ. Mwambia ndugu yetu Raila Odinga mema, this is just victory deferred by a few days. I want to assure you that our case before the Supreme Court is watertight. Kwa ihinda rĩrĩ arĩa magwetetwo cira-inĩ ũyũ wa Azimio makoretwo mĩhang'o-inĩ mĩingĩ ya gũcokanĩrĩria macokio mao mbere ya ciikaro iria igatongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na ũrĩa nowe president wa igoti rĩtũgĩru ciambĩrĩirie kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.